wakaraga unaona riu wakaraja undu utari wo kwaja nyumba itu ni tuite atiriri by the way ona njariri nyumba itu mani twatwikire no mbara no kuninana tikaragi undu na ni opinion ya mbara Orosini bara ati umuthi twarikani na ngani rucio ni ngani aya ati wira witu no kuninana ni he undu njugaga na utaruno na njiru to ndungihitani no ndi uri ndajigie mwana uyu aciarirwo kwao Kandara ni ndi wa Ndeia ni kibatie kugongigio ni andu a Ndeia we ngugi ndiwe kwanyu ni ndokite kugutigera kira kugura gutije itore kibende tugana guko yo andu ni maheane itio biashara ngugi ni ndige kwenda kumenya cia maundu magwa ni ndige no kaireke kwire kirumia thi andu matire mona kirakarite he kararakarite murakari we nduretigagira we kumenwo ni itonga cia ngui no ndio rakiri ari aya by the way uyu no mwirage wage musibi mubuto hau ajirwo na njira muno turi bakio turaga hau na ndana rumwo no uramwandikire ndana muruma to ni nduraga nigenda ona no ni tandacokithira kio ni mahau ni ona ndimuragia atiri ni hota iguaga ni hota iguaga na thutha to ni uriganirwo musibi ni umire na mahenya bora banaza baka wau atari naguo uramenya mate ni uria winyunjurite ite njiro bio atera nyunjure njiro bio na twire andu to nginya twiciragia undu umwe ni wi tondu o mundu ni ari taru ni hakwa personally ri ni uria ndugamaga ni ndugamaga na mundu takarangu tondu mundu ucio andu aria natwarira India andu aria nateithia andu aria ni mundu ucio ni njuga ngai ucio ngai no ni amurikane ona ni ngucokera ona tiete ni karangu ngiendete muno ka ingi no mundu wa teithio ona ni ahuru maundu makiragwo na andu na ndie kwenda kumenya no tatara muma na biru ya milioni 6 mundu ucio agoka mbere na thutha ona mundu ucio oka cia sagwo na cia kinya ahuthira platform yake aratura aririkana mundu ucio na hindi ucio baramuhura ri matingicangithiria mundu ona umwe ni tondu tani ndingicangithithia ni ona ndingicangithia ni ni uria nekira au ni ndimuheaga kiheo ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja ha maritwa njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hills na ningwenda ndimuririkanie riu turorete season ya the love month of February koguo ungikorwo wi hau ni ukwenda gutwara mwendwa waku whether it's your boyfriend or your girlfriend kana ni mutumia waku kana murata kana nginya aciari ni urenda mathie maga celebrate wendo wao o kuria guothe mangigenda guthie ugicerio mwanjie ku make bookings tene niguo tuhote kumubangira uhoro ucio wothe. Thank you nirakugeithia murori wakwa wachoka kunyitogani thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa neti no thiti na mbako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nona tucati nake mwiritu ndayuka na mibuto oka na matunda ma mandacu waigana ria mandacu riri taro ni andu ndio matio itunda riri by the way itunda ria mandacu ngina wanjiru ndanarimenya na ndamuna muno magikura na guku gwitu Ndeia twaritaga ifu mufu we uritaga atia mufu ni bagitona gwito no gwitago tondu ni mari bua ba kuhura na atenere mandacu ni ukagira mandacu ugiria meririka kote kuruta wira mugima hwaini muthene ni nawe ndari kumenya riri wenda andu magure indo ciaku ri mandacu irathuri mandacu abatumia mera guki kunina gata tajikiria no muko no riu ri umenya na marathi makanina gata ningi muthuri waku akambia kwenda andu anoru by the way ni wego urahinja muthuri ningi wakora ni aracenjirie kiria apesa ici arenda cia tungu akwaria muno no he mutumia anjirite atiriri ati muthuri wake amwirire ria hinjite ndari cama ngai aendagarire mutungu ngai ahinjiria kiruguo ni muthuri maheni riu ni aria riu ningi anore harigirwo riu akirigwo riu ni atia riu ni cama uriku no weri wetatariria weri unyendaga teitana to ndirenda kuhinja ndagikwendia uguo ndakuonire koguo ndikehĩnjithie ngũgĩthe ndoria atumia atiriri ndakwendire ũguo ndakuonire tondũ nĩkĩo ndakwendire ĩtagwo love at first sight yes koguo nĩ mafurumba nya ndonete nĩ ũraigua
Mafurumbanya. Maretwo mafurumbanya. Kanja nginya nĩ ũmaiguĩte. Nĩ mafurumbanya. Nĩ ndĩramaigua. No menya nĩ ndingĩikarire gatagatĩ wanyu no ndũngĩreka. Ndũngĩrenda njikare hau. Mwenda njikare haha tondũ nĩ niĩ nyanagĩrĩra. Ona tiga ũguo. Tondũ ndirĩ maiki. Ona ndendaga rĩrĩ. Ona ndenda tũkuarĩrie nawe rĩu ndenda tũkuarĩrie. Ndenda tondũ rĩu nona ndũrĩ ũranyita ũngĩreka. Mafurumbanya. Mafurumbanya. Yũkana mafurumbanya mawanjirwo. Kamubuto kau ndora kamubuto karekĩrĩte. Ũyũ. Andũ rĩu nĩ kũma surprise. Yes. Matwetereire Golden Palm. Rĩu tari gũkũ tũrĩ Nairobi Dogo, gũkũ nĩ gũtatarĩrie. Gũkũ gwĩtagwo Gĩkũyũ Ndĩia. Gũkũ gwĩtagwo Nairobi Dogo. Nairobi Dogo. Na nĩ tũragĩkwandĩkithia wĩra. Rĩu ũmũthĩ twakwĩra atĩrĩrĩ. Ambia kindĩrĩ hau nĩ tũramwandĩkithia. Kũrĩ andũ nĩ marendwo atĩrĩrĩ. Ngũgĩ twarie ma tondũ andũ maugaga. Nĩ ithuĩ tũrakũrekomendire kana nĩ kũndĩ. Nĩ inyuĩ mũranĩrekomendire. Andũ niĩ njũragia atĩrĩrĩ nyũmba itũ kwanja tondũ nyũmba itũ nĩ rendwo yambe yendane mũno. Atĩrĩrĩ Ngũgĩ rĩu woka kuoya mũcara waku. Aca ndũngĩrĩhwo mũcara waku. Na nduoka kuoya waku. Na andũ maiguaga ũru nĩkĩ ũngĩtwara mũndũ kũndũ. Nĩ ũru mũno nĩ ũru. Ndakwandĩkithia nĩ ũgũbutithia. Kana kwĩna andũ angĩ menda atĩ matũre nĩo gũkũ maugaga gũkũ guothe. Setani acidwe pepo baya. Tondũ nĩ woka gũkũ rĩ na ngĩũka gũkũ. Ngĩrehe Wanjirũ. Kĩandĩkithia mũtumia. Ngĩrehe Nyonjoro. Na rĩu nĩ woka. He kĩndũ gĩakwa mũroya. Aya na niĩ gwakanja na niĩ ngĩmũtwara phone place. Na ngĩkena mũno tondũ rĩu rĩ uga atĩrĩ ta ũrĩa muoka rĩ na to wĩra wakwa wahũtha. No wĩra waku wahũthahũtha. Ĩĩ ta njĩra ko ndĩ wika. Tarĩ gũkũ nĩ tũtarĩrie. Gũkũ gwĩtagwo Nairobi Dogo. Andũ arĩa moĩ Nairobi Dogo. Kaĩria gaka nĩ gathire gagĩkũra mũno. Nginya gagĩtwo Nairobi Dogo. We nĩ wona mĩciĩ ĩrĩa wona gũkũ. Ona mũroi ndarona ĩno ĩ thutha. Nĩ ũrona mĩciĩ ĩrĩa ĩ haha. Nĩ ploti ici nginya ũgũraga. Ũkambia kũmaka kana nĩ kuona mbeca cia gwaka nyũmba iria ciĩ area. Gũkũ no ta Thika Green. Kanja kũndũ areigĩrĩire kũndũ rĩ na planning ya kũu nyũmba ũrĩa ciakagwo rĩ ũkamũmakia. Nĩ arakĩanĩrĩra ũyũ. Ũkona mbeca icio ndũkuona gĩa gwaka. Imagine weta gũkũ we gũkũ we ndonaga gwakĩtwo nyũmba njega. Wĩtĩkĩ tũrarĩ haha rĩ. Wanjirũ etirwo nĩ mũndũ warĩ kũrĩa. No harĩ bundi no Wanjirũ ecirĩti nĩ mwene kũ. Atĩrĩrĩ manga itigoceraga na kĩrumia thĩ nĩwe ũkĩrĩ gũkũ. Kũu kũngĩrĩ gwakwa. Wanjirũ ndonete arorete gũthiĩ. Mbere atĩ twathondeke cawa kũrĩa. Ngĩmwĩra ũrĩa nĩ bundi nĩ ndĩramuonete. Wanjirũ tũkĩetĩkagire rĩrĩa acokire kũharũka haha. Wanjirũ aconokire takĩ. Ete twarĩ bundi. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ wĩigĩrĩire kũndũ ta gũkũ. Onawe ndũkũmaka ũkarigwo atĩ nyũmba no nginya wake ciira. Gũkũ no nginya wake kanyũmba kega. Nĩ kanyũmba gathaka. Gũkũ nĩ plot cia Amco Properties Limited. Amco Properties Limited. Ithuĩ ngwĩraga Amco twa Aminika. Slogan itũ ĩkoragwo ĩtwa Aminika. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ Ngũgĩ, ĩno nĩyo kambuni ya mbere atĩ ũngĩrĩha cash ĩkũheaga taitũ na thikũ mũgwanja. Record days. Ũngĩrĩha cash. Tarĩ gũkũ nĩ plot cia mũigana wa kĩ gũkũ tũkire. Gũkũ twendagia plot ya 50 by 100. Nona project ĩno rami. Nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ kĩrĩa gwekire atĩrĩrĩ. Njaragi cia Gĩkũyũ ngerwo atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ waicũng'wa ndĩragana. No ngakiuga nake wĩra no akĩrutĩte. We nĩ wona rami. Gũkũ rami hakuhĩ twanĩke mbere. Rami ciĩ gũkũ ciorĩte kũndũ gũkũ. Tũmũcokagĩria ngatho nake tondũ nĩwe ũtũmĩte baadhi ya project ici koci tũkĩhota gũciendia. Tondũ ta ũngĩgĩũka harĩa wone wahutia rami waingĩra mũgũnda rĩ. Ũgũkena. Nĩ ũgũkena. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthora gũikara kũndũ kwĩna rami. Nĩ ndagĩka ithano gũthiĩ Southern Bypass. Gũthiĩ Nairobi tũgwĩtaga 30 minutes. 30 minutes from here. Koguo nĩ kũndũ mũndũ araruta wĩra Nairobi akĩinũkaga. Ũguo nĩ twara mũrori twĩ mũgũnda thaa ici tũtirĩ mũciĩ. Twĩ mũgũnda. Na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ. Gũkũ Gĩkũyũ tuĩkĩte marketable nĩ ũndũ wa ngina baracia yo Waiyaki nĩ yahingũkire mũno. Arabu Gĩkũyũ ti ta mĩena ya Thika. Tondũ Thika no ũgerie Thika road. Gĩkũyũ no ũgere Waiyaki no ũcoke Ngong road no ũcoke Lang'ata road ũkĩnyite bypass. Ukiuma Nairobi bado no ũgere bypass ĩrĩa ĩngĩ ya Rwaka. So Gĩkũyũ nĩ ĩkoragwo very accessible. Mĩinũkĩre na andũ. Traffic itũ ti mĩũĩ. Wow, that's beautiful. Nĩ igua ragathĩrĩria wega. Agathagĩrĩria wega mũthuri wakwa. Nĩ mũciĩ. Na nĩ kwao. Rĩu kĩũria kĩu kĩgere atĩrĩ plot ici cia Amco irendio mbeca cigana? Ici irendio na 5.9 million Kenyan shillings. 5.9. 5.9. Ndĩraga andũ atĩrĩrĩ. Twina project nyingĩ mũno Ngũgĩ nĩ itagũceretie. Twina project cia nginya thĩ wa mita. Tondũ njĩra mũndũ gũkũ twendaga ũke
tondu ni kuringana na muhuko waku ira mundu broti ithiao na mundu ni njiraga mwinenge broti uri irathie ingirite thiini toguo gia raithi no twendagia ngongu twendagia ngongu to twenengeretwo Rose Gate to Rose Gate mundu gwa kurari Rose Gate kurona ni racenjiri Eto Rose Gate na kwira naho meci iria mirekie ino ni candu riu twina Rose Gate oh by the way reto Rose Gate retagwo Rose Gate retagwo Rose Gate Rose Gate ni Rose Gate muthungu amita no mugikuyu ni ari ndeto muyagu gwikirira ritwa tau kina he andu hetagwo Odire hetagwo Odrick makaheta Odire andu ngikiuria mugikuyu waigaga uria mugumu nake riu twina ingi iretwo Rose Gate naho turendia na 3.5 million Kenyan shillings no noigua broti thiaga uguo twina ingi ciitagwo Gladview ya 1.5 uguo mundu ucio ne mwandike kambuni aramenya kayo wale wabaya cigara Wanjiru tutikire ngine ingi itagwo Sifa Estate yani kundu andu maragura makite ya 2.6 million Kenyan shillings twina broti nyingi muno guku tugacoka tukaigia wakaraja na igore bati ku master ginya bei cia broti goko tamwira ti arehe ithako riu ati ndagitheka gukwa ndogo gufutithia wale ithako tugufutithia twende turekie riu twambe twari wana riu ndarikie cia migunda twari wana tucoke tuigire ku gongu gongu twina nyamu iretwo Beverly Estate tukamiendia na ciringi 699 okay gongu ni kundu kurakura muno kimuka hena ingi tureta kimuka ni ritwa rirariganira turari na phase 1 irathira na riu twina phase 2 irathi at 1.1 ni 1.1 ni so twina a lot of projects ofisi citu ndwagiciona no ndaciona hario cia gongu ofisi citu cimo na ofisi cia gongu twende tuli ofisi ya gongu handu hetagwo Mirere Mall namba cianyu cia thimu Cloud Flow namba citu cia thimu cia mukore 0701 293 199 kana 0722 99 30 mundu enda kugura kaburoti agure ihenya agura taito tukurehagira neno ogera tukurehera ngai tareke njuge itanariganirwo tutanabiwana ati andu aja munene wa witu ni amatwaragira taito ngina muku matwaragira ku mundu wothe kana wenja ya bururi ukurehera taito hari ori aya wenja wa bururi ukienda kuona project uria ihana ni utumagirwo nyamu twitaga ndiamenya tumita atia visual na githungu nyamu ici visual yani ukonio project ugatumirwo ati tagu ate munene virtual reality naigua ni ndamenya yo wega kuseraga na andu ogi ni tutuma virtual ukamiona in reality uria ihana wi kuunja bado ni tukoragwo na micemanio itagwo webinar taguo ne nguonete message ndaikirio muthi twina webinar ya riri ndukakione tari ithako webinar for Kenyans in UK and Ireland. So UK and Ireland. Learn how to buy land and build in Kenya safely while living abroad. Igakoma mweri 25 January. Thainya cia UK na Ireland. Riu we wikirio ni kikayo akora mucemanio ucio. We giri party ya maundu mau. Ni turi kwiraga. Ni muri gitwiraga. Andu ajari tukona micemanio magatoro process by process. Oh thank you. Hey dona murucio ne batie kurihwo wega. Kambuni ino riu nirio bathi ngwira ngugi amko mitamburite ni uyu kambuni iria ndandikirwo ya mbere. Riria ndambiri gukinya wana TikTok uguo ndio ni karihwo. Twatungania na mwene Buciri aria Texas ha Wanjeri. Ni ndetigagira kambuni cia migunda muno. Ni atigiria ndiha. Kira baruta wira. Ndacoka kureherwo hudi thiku ingi. Congratulations. Netie nake makiria ma miaka 3. Na ngona kambuni iwe kurite muno. Waigua riu tukendia project nene ta ici ni kambuni ithiete kurite. Is growth. Na ithu ni twenda gutwarira andu na rori maturagira varieties. To mundu kumwe uguo. Ndugo wina variety nyingi muno. Thank you Wanjiru hana atia. Wanjiru ndari na uru. No ni arateanirie kalenda ya kuhinja ni arabitie on a very high note. Araigete ndekunywa njohi. Njohi ni aratigite. Ni njokereire ni ururanya na ngundire kwa wanja. Na he undu ngwira andu. Undu uria ndikiti kumenya ndungitiga njohi utangitiga arata acio. Ona gatiri njohi ndiri thina ni arata. Ni aya magora mabiu biu utekunywa twari mucemanio twari haha kiria kabuku hata goki kuria twari mucemanio wa kambuni ingi hau ni riu no igwa ndi thiku ya kau ya keri itari ndiramehutia nginothi ukagira tondu he undu nginothi wagiraga uyu akiuga tugere ha wanja kwa wanja ni kuriga kwa wanja mucene tanda
Nĩ ta Ndambe Praise. Ni Ndambe ni ndi ndona JD ya rita 2 na Black Label ya rita 2 no ndacokire kuigua mahetwo ni John wa Ndambe ona tutiuma tu igua no igua ngina witikie Ngai ni arenda kurwa hindi na uhoro wa njohi twakora ri gatiro kau ri nĩ kahingirwo na nyoko athi na cabi na ndarĩ kuo ahingire meĩrĩte matirĩ nyuaga rĩu anja mwĩra Ngai naguo onake nĩ atigĩte njohi wanja naguo twacererwo nĩ ageni gũkũ rĩ Ngai na nĩ ũhingire ĩrambote atĩrĩrĩ kanyamũ kau he ũndũ tũkagaganyũraga nĩ ndiro twatuire kwa Wanja Ngũgĩ nĩgetha mũnyue njohi nĩ ndiro twatuire mabote mawimũcene yani no weane ndeto icio ciothe nĩ ndũreketwo yoro ĩno ĩtagwo reality show mũrigo twahũrana naguo arabu ni he njohi nani nĩ ndanyuire ũkĩaria ma wanyuire ũwendete JD takĩnjĩraga atĩ ingĩnyua JD ĩkiciĩ cama Nonema Nyamu ya tando yesu ya kuono ndiye ndakwĩgũrĩra nĩ Njũria atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ arĩtwo hana ko hana atĩa Wanji mũndũ iguaga atĩa ndakwĩra ithe ti akwĩra Ngũgĩ na nĩ tũrerĩte Ngũgĩ nĩ tũrĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũmakaga inyuĩ andũ kĩhiko-inĩ arĩa mũtanyuaga yani mũtumia waku ũrĩa wamuonie noguo muonaga mĩaka yothe tondũ he ũndũ njĩraga mũndũ tau thaa ici ũguo ndĩrona Wanjirũ ingĩnyua cucu totigere cucu ũngĩona wĩra cucu mũndũ nĩguo onaga no bebe na no kũgĩmata Bless warau no kwaga kũgeria maũndũ mangĩ rĩ ona ndũkanathiĩ matu-inĩ ũkore nĩwe wahĩtagia rĩ ta nĩ ũrĩkunda rita rimwe tu na ndũkanete rĩngĩ iga rĩmwe ingĩona Bless warau uinuke ũngĩona Bless ndihana we icokanagĩrĩria yũrũ mũtangĩkirana so mũtiranaga sorry icokanagĩrĩria ũtingĩrana sorry kana rĩkunda njeithio mũhũre pizza aigue waherutha tutarĩ we ndĩrera ndeto irĩkũ wĩ nacio Wanjirũ ũgũrũkaga na ti Ngũgĩ ndĩrera mũhũre wa pizza ngũyũ rauga nikakuta JD gacunguruma rĩ gacunguruma nawe ũgwĩtwo gacunguruma na tũtirĩ tuona gacunguruma ndĩko ũrĩa wamwĩtirie ũguo nĩ wa maũndũ marĩa itarĩ ndakararania rĩtwa gacunguruma nĩ rĩa gũbatiĩ nĩ amwĩtire rĩtwa rĩega mũno rĩu nĩ wabatiĩ Ngai ũiganako kwanja ũkĩina ũgĩko itakaine ndaiga ine gacunguruma Ndakwĩra mbara nĩcingĩte mũno mbara gũkũ mũndũ ũraikara nawe ndirĩgĩte wendionire ũyũ ena mbara ndĩrarĩharĩtwo hau ũguo Ngai mzee atĩ nĩ kũrũgama na ũrĩa ndĩciragia that is nonsense na rĩu ni kwanja rĩu andũ acio nĩ wona nĩ kwanja ndanyuire ona tiga ndahoreririo rĩ niĩ rĩu gũkũ nĩ ndĩtemanagia ndeto mũno kwĩ andũ metuire matiĩtigagĩra nenda-inĩ atĩ ta ithuĩ twĩtigagĩra tĩ andũ gũikaraga magakwĩra you are blood do kaĩ watetigagĩra Wanjirũ niĩ ngĩhiũha niĩ ndĩ mũndũ mũru mũno bibi tũraugire maũndũ mau rĩu rĩ tũkwendagia mĩgũnda nĩ tũtiĩ na maũndũ mau nĩ arakaraga wakaranja ũndũ ũtarĩ kwanja nyũmba itũ nĩ ĩtuĩte atĩrĩrĩ by the way ona njarĩri nyũmba itũ mani twatuĩkire no mbara no kũninana tikaragi ũndũ na nĩ opinion yaku mbara rũcinĩ mbara atĩ ũmũthĩ twarĩkanina ng'ania rũciũ nĩ ng'ania atĩ wĩra witũ no kũninana niĩ he ũndũ njugaga tarĩu no Wanjirũ tondũ ndũngĩhĩtani no ndĩ ũrĩa ndanjĩgie mwana ũyũ aciarĩirwo kwao Kandara niĩ ndĩ wa Ndĩia niĩ ngĩbatiĩ kũgorwo ngĩgio nĩ andũ a Ndĩia we Ngũgĩ ndiũĩ kwanyu nĩ ndokĩte gwitũ nĩ kĩmende andũ nĩ maheane itĩo biacara twaruta biacara Ngũgĩ nĩ ndige kwenda kũmenya cia maũndũ magwa nĩ ndige no kaĩreke kwĩre kĩrumia thĩ andũ matirĩ mona kĩrakarĩte kararakarĩte mũrakari we ndũretigagĩra we kũmenwo nĩ itonga cia ngui no ndiona kĩrĩa arĩ aya by the way ũyũ no mwĩrage ohage mũcibi mũbuto hau Wanjirũ na njĩra mũno tũrĩ wake ũtũraga hau ona ndanarumwo no ũramwandĩkire ndanamũruma to ni ndũraga nĩgetha no niĩ ndacokire ndakĩonire nĩ mahau niĩ ona ndĩmũragia atĩ nĩ hota iguaga
Nĩ hota igua na thutha Nĩgĩthiaga nĩ ũriganĩirwo mũcibi nĩ umire na mahenya. Mũndũ manaca mwaka wa atarĩ naguo. Ũramenya mũtĩ nĩ ũrĩa wĩnyunjurĩte ite njiro biũ. Ateranyunjire njiro biũ. Na twĩre andũ to nginya twĩciragie ũndũ ũmwe. Nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ ta rĩu niĩ hakwa personally rĩ niĩ ũrĩa ndũgamaga niĩ ndũgamaga na mũndũ ta Karangũ tondũ mũndũ ũcio andũ arĩa anatwarire India andũ arĩa anateithia andũ arĩa niĩ mũndũ ũcio niĩ nĩ njuga Ngai ũcio Ngai nĩ amũrikane ona ni ngũcokera ona tiĩte nĩ Karangũ ngĩendete mũno kana ingĩ no mũndũ wanateithio ona nĩ ahurwo maũndũ mangĩragwo na andũ na ndiĩ kwenda kũmenya no tatara muma na biru ya milioni 6 mũndũ ũcio agoka mbere na thutha ona mũndũ ũcio oka ciacagwo na ciakinya ahũthĩra platform yake aratura aririkana mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo maramũhũra rĩ matingĩcangithĩria mũndũ ona ũmwe nĩ tondũ ta ni ndingĩcangithia niĩ ona ndingĩcangithia niĩ njũĩ ũrĩa anekĩra andũ hau nĩ ndĩmũheaga kĩheo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mistake na nĩ wega twĩrage andũ aya atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩraga tũtirĩ perfect tũtirĩ andũ wega atĩrĩ nĩ mũndũ abatie opinion yake ka respectwo tondũ to nginya ũ support ũrĩa kũra supportwo na ningĩ na harĩa ndĩrakinyĩrĩria na Ngai gari ndeto cia kĩhiko kĩene rĩ andũ matigane nacio ũyũ wa mbere ona kana nĩ ũrona atĩa kana nĩ ũreka atĩa tigana na ndeto cia we amborwo mbũiye gwaku kũja indo tũtiaranagĩria ndamuona agĩtetera iko ciene ngauga atĩrĩrĩ gĩakurĩ ndonire visa ya thende icio ngiuga atĩ nĩyo nĩ ũguo tũtiraranĩria na no kwene ararĩ ona nĩ ndĩmũgũrĩire mĩcibi ũyũ ndathanio na thaicie na mũcibi nyũmba itũ nĩ tũtige ikũninana ona hena mũndũ ndũĩ gwitũ wa nyambi no hena thimũ yeragwo atĩ Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu karĩ guo nĩguo nyonete rĩu ningĩ Ngũgĩ mũthuri wakwa nĩ arakaraga mũno na rua rite nĩ tarakĩmuonete mũrakaru rũrĩ no we ũmenyerete ũkĩagwĩte gacunguruma mũtheke ndiona ndĩroni andĩkĩte atĩrĩrĩ ndĩroni andĩkĩte igana nĩ mũkomaya niĩ ndikonde mũgima ũguo mwĩciragia aya tondũ nĩ ndathi kũmũkania kĩnjĩrire we ng'a ndũgathake na niĩ no ndiganĩrwo nĩ ngũhikĩtie ndute thiri ciaku Ngai ciakwa kwanja kwa ciandĩkĩte na gabuku tarĩu we na thiri cia andũ ndĩ nyingĩ mũno na thimũ ndanahũrĩrwo ũtukũ ngona Ano cirekondete no ngũgĩrĩu nona rĩu wakaranja ũndũ ũtarĩ wona kwanja nyũmba itũ nĩ ĩtuĩte atĩrĩrĩ by the way ona njarĩri nyũmba itũ mani twatuĩkire no mbara no kũninana tikaragi ũndũ na nĩ opinion yaku mbara o rũcinĩ mbara atĩ ũmũthĩ twarĩkani na ng'ania rũciũ nĩ ng'ani aya atĩ wĩra witũ no kũninana niĩ he ũndũ njugaga na tarũ no na Wanjiru to ndũngĩhĩtani no ndĩ ũrĩa ndanjĩgie mwana ũyũ aciarĩirwo kwao Kandara niĩ ndĩ wa Ndĩia niĩ gĩbatiĩ kũhũngĩgio nĩ andũ a Ndĩia we Ngũgĩ ndiũĩ kwanyu nĩ ndokĩte gwitũ nĩ kĩmende andũ nĩ maheane itĩo biacara Ngũgĩ nĩ ndige kwenda kũmenya cia maũndũ ma gwaku nĩ ndige no kaĩreke kwĩre kĩrumia thĩ andũ matirĩ mona kĩrakarĩte kararakarĩte mũrakari we ndũretigagĩra we kũmenwo nĩ itonga cia ngui no ndiona kĩrĩa arĩ aya by the way ũyũ no mwĩrage ohage mũcibi mũbuto hau Wanjiru na njĩra mũno mũcibi wake ũtũraga hau na ndanarumwo no ũramwandĩkire ndanamũruma to ni ndũraga nĩgetha no niĩ tandacokithia akĩonie nĩ mahau niĩ ona ndĩmũragia atĩrĩ nĩ hota iguaga na thutha tondũ nĩ ũriganĩirwo mũcibi nĩ umire na mahenya mũndũ manaca mwaka wa atarĩ naguo ũramenya mũtĩ nĩ ũrĩa wĩnyunjurĩte ite njiro biũ ateranyunjire njiro biũ na twĩre andũ to nginya twĩciragie ũndũ ũmwe nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ ta rĩu niĩ hakwa personally rĩ niĩ ũrĩa niĩ ndũgamaga na mũndũ ta Karangũ tondũ mũndũ ũcio andũ arĩa anatwarire India andũ arĩa anateithia andũ arĩa niĩ mũndũ ũcio niĩ nĩ njuga Ngai ũcio Ngai nĩ amũrikane ona ni ngũcokera ona tiĩte nĩ Karangũ ngĩendete mũno kana ingĩ no mũndũ wanateithio ona nĩ ahurwo maũndũ mangĩragwo na andũ na ndiĩ kwenda kũmenya no tatara muma na biru ya milioni 6 mũndũ ũcio agoka mbere na thutha ona mũndũ ũcio oka ciacagwo na ciakinya ahũthĩra platform yake aratura aririkana mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo maramũhũra rĩ matingĩcangithĩria mũndũ ona ũmwe nĩ tondũ ta ni ndingĩcangithia niĩ ona ndingĩcangithia niĩ njũĩ ũrĩa anekĩra andũ hau nĩ ndĩmũheaga kĩheo kũigua wega
Kwa kahinda. Na nĩ wega twandĩrie maũndũ amwe tũkũiga atĩrĩrĩ andũ mekwenda mahoere mũrimũ wĩtagwo cancer. Cancer nĩ nĩte andũ aingĩ mũno. Na nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ. No nĩte mwanake ũranyitĩte mũtĩ Mũrang'a. Arageragia kuonania ũrĩa cancer ĩranina andũ. So nĩ tũkwenda ĩratiga is a national disaster. Na ĩratiga ya kuua mbeca cia family andũ makaruta indo ciao. Ũcio nĩguo ũnduraga. Ũgathũkũma mĩaka yaku yothe. Mbeca icio igacoka ninwo nĩ mũrimũ wa cancer. It's a national disaster. Mĩaka ĩyo yothe ngũgĩ wathũkũma atĩ kĩrĩa ũcokanĩiri gĩkaninwo nĩ mũrimũ ũcio. Oi Ngai arotũiguĩra tha na atũhithe na arĩa matũrwarĩte atongoria itũ ta mona ũguo ndamenya. Nĩ kwenda na tũrerie na Icũng'wa tondũ we mwe hakuhĩ nake rĩ matware motion kũrĩa mbunge ndikĩrwo as a national disaster nĩgetha rĩrĩ thirikari ĩhote kũrĩha ndũmenya watangathwo ta national disaster ũguo nĩ kuga thirikari nĩyo ĩrĩkĩtagĩra bills icio tũrawonaga mũrimũ wa HIV watangathwo national disaster na nĩkĩ matekaga ũguo tondũ makĩonaga ngwĩciria thirikari nĩ ĩtigagĩra rĩrĩ gũkua mũrigo wa bills icio tondũ nĩ nyingĩ mũno ũranyitĩte aya ndĩguire twanyita mũtĩ ũtarĩ na rũtha nĩ ũrahwo nĩ onire mwanake ũcio aranyitĩte mũtĩ ano nĩ ratuĩkĩte andũ nĩ maraingĩra hena mwanake ũrokire aranyita mũtĩ mathaa matatũ aratengerithio rĩ ararwo kwenda Yona ndirona mape marugamio tondu riri ndingĩ mahenya ũguo ngĩrĩra ngari yakwa kawoci rĩ ngĩona mwana kenyerete nĩ kũrĩ tũngĩkũhũrĩra njĩra ũrendaga atĩa gwitũ nĩ tũgĩtwo mũno nĩ maũndũ ngĩmwĩra kwendaga atĩa rĩu niĩ ndĩrakiuga nĩ hana mbere arenda kũnjĩtĩra akĩnjĩra atĩ ndenda njĩke kĩũndũ onani ngĩmũũria kĩrĩkũ ndenda ndĩthike ngina haha njĩkĩrwo ibuku-inĩ rĩa record maũndũ marĩa mekuo Ngai ona no survive mũndũ angĩthika no survive survive tĩri-inĩ nĩguo wĩ mwe we nĩ gũ survive nĩ arakĩhihia na kahau tĩri ũkũhihinya ndangĩ survive njonaga rĩ ndana host mũndũ hakũiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ magũkũ Tanzania nĩ mathiaga kwa mũganga mũndũ agathikwo ta thikũ ithatũ atĩa kwa mũganga ugathikwo rĩrĩ ugathikwo mwĩrĩ wothe ugakorwo wĩna thĩ wathikwo mwĩrĩ wothe wakorwo wĩna thĩ nĩ mwĩrĩ ndũrabatara kũhihia ugatigwo nginya haho tondũ no igua ruo nĩ ũkwĩra andũ magĩgũthikũria rĩu ugatigwo nginya haho ũguo ĩta njĩra ĩmwe sacrifice marutaga atĩ ũikarĩra Jesũ imire kaburi-inĩ umire na hinya mũingĩ mũno andũ mekaga maũndũ ũrokĩra ũtukũ thaa kenda ndeto ĩragiririo nĩ ĩratuĩkĩte too much o mũndũ eciria kĩũndũ agathiĩ akanyita wake rĩu hena mũtumia ira mwana wake arorire arathi kũnyita hau Mũrang'a aranyitie ndagĩka 10 arorire atĩ gĩtũmi gĩa kũnyita nĩkĩ mũtangĩakĩmenya arathekire araugĩrĩria ũcio na ndaigĩte kwa tiru nĩ ĩratũmirwo nĩ ingĩramũikĩria ndengĩrĩikĩirio kĩndũ araririe kuma ngoro-inĩ aigire ndenda kwamba kũmenyeka ĩni andũ mamenyekaga na Jimmy yake muonire TV-inĩ Jimmy ũyũ Pastor Jimmy yani ndũngĩnyita mũtĩ mathaa macio rĩu tigo o harĩa ũrarĩ no hena mũndũ tũkwenda tũhoere mahoya very special Ngaru ya Junior Ngaru ya Junior nona athire kũmũkũithia rwĩmbo mwaka ũyũ wake wa 2026 ona ndarĩ na mahĩtia kwĩ maũndũ makoretwo makĩhenyeria Ngaru ũrathiĩ wapinduru no gwĩciria Ngaru ya rĩrĩ Ngaru ya nĩ mũndũ makoragwo ona ndigwo cia Ngaru rĩrĩa warĩ na thĩna no harĩa rĩu tondũ menya ĩgĩkinyanĩra na Ngaru ya yani arabu nĩ bahati atarĩ nayo ndokĩte thikũ cia mbere okire mathaa ma mũi akĩmenya hau nĩho egũtirendera agĩteng'eranagia na arĩa aratirenda rĩu rĩ Ngaru ya witũ nĩekwenda mahoya very special yararĩ na mwaka mũru mũno na mwaka mũru mũno we hope 2026 ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega mũno harĩ we ona hena nĩ akoretwo agĩtiredi mũno online nĩ nenda kũrũgama kũrĩa Subukia nĩ ararũgama kũrĩa Subukia nĩ ndaigua andũ aingĩ nĩ mararũgama ona Samido nĩ ararũgama kana kwĩrwo no we ndarekire kũmenya ũngĩkenda kũrũgama gĩtĩrĩ amba uge ona ũtarĩ sure wĩke atĩ no gũtakĩrĩ bata nĩ ũkorwo wĩna mbeca gĩtĩ Kenya ona koge arakĩrũgama kĩrĩa senator no nani no ndikire senator ĩyo wakĩ wa Kiambu ngĩrĩ mũikari wa Kiambu toni no nyende tũtwarane na koge rĩu nĩ wandikire kama ũguo gwakaraja ngũgĩ mangĩgeni na koge no njinde koge mwacinde igore ũramũnjokia gĩtũma ndikarũgame senator no karũngo tondũ andũ nĩguo nĩmekũmũcokia tũigana ũũ na koge ũrũgame senator njigĩre kũrĩ atumia ũgathurwo ũkarũgama ũrĩrĩ ũguo njigĩre kũrĩ atumia ũguo no niĩ ngĩrũgama ngĩthigĩraga andũ atĩ woi ikura niĩ agenda yakwa ngĩkorwo rĩrĩ
hei kure ndigathekererwo Ndio na ndĩ mũtumia waku ndingĩkũhe tondũ ndingĩenda gĩcono. aca no Aca batie kwambia MCA. aca nawe mũndũ endaga gĩtĩ kĩnene Mũndũ endaga rĩmwe ũkagarania rĩmwe. ũngĩgũa gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa ndĩria ũtinda ũgĩtwo mũhagũre yani no ũngĩgũa kĩa MP yes Wĩtagwo mũheci. tondũ nĩ ũroneka nĩ wageretie gwa kĩa MCA wĩtagwo mũhagũre karikaba na andũ matũre magwĩtaga mheshimiwa na magwĩtaga tũharambe na kĩnakĩ atĩ rita rĩrĩ rĩngĩ nĩwe ũkĩragwo rita rĩrĩ rĩngĩ nĩwe kaba ũgwe kĩnene afu no ũrĩa kiuma kũraihu mationaga ta kiuma kĩao aya itũra rĩanyu matikũigagĩrĩra majukumu maingĩ ngwĩciria mahinda marĩ oho I can declare yes declare time is there and Kiambu registered voter ndĩ kũmuona ndege-inĩ kũmwathia ndege-inĩ helicopter yo koko mũndũ wonete nyamũ ĩno ĩtagwo Grace ona hĩndĩ tũronire tũrarĩ na mũndũ gwĩtagwo Samiro Ngũrĩ tũramwĩrire atĩrĩrĩ Samiro ngũmũkwĩra atĩa ũrĩa ciarĩ itũ matarĩ mathiĩ tũramwĩra tarĩ ũronete tarĩ ciarĩ Jamuri tari nyina hapote na nyina Njirũ tari aciari tuonete Jamuri kwera bate muini niwe Samiro Ngũ niwe weinete kuria ciari aitu matari mathie Ngai nĩ egũtũ batukinye kutukimwira tari aciari tuonete tondu andu marari China ino gĩbere kĩgĩtire gĩakuwa andũ aingĩ njũria atĩrĩrĩ we no akuru kĩba David reke ndĩkie ndĩ handũ ndĩ ndagĩka ĩmwe atĩ rĩu nwanyita tatarake irereki urera kire gyaku andũ aingĩ kĩberereki Wakanja uri wakuona helicopter ndirakuona helicopter tatara ithu nĩ twakuirwo nĩ twakuirwo okaba kwaria mai ti handũ twarĩ haraihu no murata wakwa urutaga wĩra na ibĩrĩrĩki atwĩrire custom etagwo Young Half watwĩkire atĩrĩrĩ customer me haha megũthiĩte Eldoret rĩ maraigwo mũkawa wĩtagwo Hemingways ndege ĩcoke Wilson koguo rĩ ukai Hemingways mukuo nginya Wilson kama kadagĩka ithatũ tũgĩkinya nĩ mwakuirwo yeni ati kana twakuirwo ndagĩka cigana ithatũ na igĩrĩ ciarĩ cia kũruruma rĩu njũria atĩrĩrĩ tũngĩkamenya tũ igũrũ akĩrĩ gũcuka twacuka njũria atĩrĩrĩ twakiumire haha Karen njũria atĩrĩrĩ rĩu no Wilson tondũ ndege gũtengera hau nĩ distance nene ndagĩka ĩmwe rĩ ngari cianyu cia matirĩ airport aca ciakire atĩrĩrĩ nĩ jambu rĩnji ngari ĩnyitwo nĩ jamu ĩgĩtũiyĩra Wilson rĩu mwetere mathaa maigana tatara Ngai matwathire na ndagĩka igĩrĩ na twetereire ngari ndagĩka 45 Ngai ti therũ rĩu twakĩrĩ igũrũ na twarĩ gĩbĩrĩrĩki ngezi andũ twari ciana rĩu mama wanyu nĩ okamukamagaria kũndũ kũnene amũkwĩna ngari magũrũ nĩguo twekire na ndege nĩguo twekire rĩu andũ mamwetereire ta mũroima nja ya bũrũri twatũirwo tuma Eldoret igire gũthiĩ Eldoret nĩ 800 na helicopter baithĩ igoro nyamũ ĩyo nyamũ ĩgoro mũno yo ndĩkuagwo nĩ andũ ũguo inyuĩ nĩ mwarĩhirio gũkua ndege icio makuirwo tũrarĩhio tũrute mbia Young Half arutaga wĩra ũcio arutĩraga tũkuĩ ona nĩ nyamũ ĩno nĩ tũngĩakuirwo haraihu tondũ yarĩ thiĩ Rũirũ cikara Rũirũ kũrĩa gwĩtagwo kwa mũndũ Devki no rĩu rĩ gũgĩtuĩka nĩ gwatuka ndĩngĩthi Rũirũ helicopter ndĩthiaga past 6 ndĩko ĩnjĩtĩkĩrie ndiũĩ matawa so no nginya ngĩararire Wilson rĩu tũngĩakuirwo nginya Rũirũ tũgĩeterere ngari citũ mĩthenya ĩyo mũngĩageithirie mũrage ũguo tũngĩakire ũguo kwa mũrage ũguo kanyamũ keguoya kau wĩra gacunguruma helicopter rĩ kanyamũ kahũthũ keguoya nĩ kanyamũ keguoya mũno rĩu nĩ wakĩnyita ndanyita na rĩu maũndũ no maragĩthiĩ rĩu twĩna mwaka mwerũ twetereire kuona maũndũ mangĩ you are very right ndake nĩ kwanja nĩ gũkorwo planning to go to South Africa yes nĩ ndakena mũno wa mbere kwanja kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ mĩgũnda ĩno nĩ mĩgũnda serious by the way prime ciĩtagwo ready to build nĩwona neighbors mekuo no he mĩgũnda wendagĩrio you know twĩ mĩgũnda mĩthemba yothe ndikwenda kuga gĩthaka-inĩ he mĩgũnda ĩthiaga atĩrĩrĩ gũkũ Gĩkũyũ na nĩkĩo twĩraga mũndũ visit he mũgũnda ũthiaga ũkona haha ndingĩaka ũmũthĩ no ndĩhaigithie tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũraga na ihenya mũno okorwo gwĩ kĩndũ wacuaga mũndũ ũkĩgũra mũgũnda kwa AMCO nĩ atĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ndũkawendia ũrĩa wagũgũrire tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti ya igũrũ mũno ona ũngĩũka ũgũre handũ haha ũkorwo ndũkũhaka mĩgũnda ĩrĩa ĩno ya Nairobi ndogo nĩ gũthira ĩrathira na akĩona manyũmba ũrĩa maroka so kwĩ hĩndĩ hagakorwo he hau ũthaithagwo tu ũhendie so these are ũkũ nĩ kũndũ kĩnyamũ kĩrĩa gĩtwaragwo ũkũ no kĩrĩa gĩgĩatũrwo ngũ nĩ gũtinangio gĩtinangagia gĩtwaragwo na ithanwa kana na power soup
we na keomu adu So thank you very much Murori utogo turakumenyithia guku ngurero ni Mbote guku ni kwa Amco Properties Limited na kundu guku ni kundu kwega muno kwina broti cia 50 by 100 oguo wero ni barabara ni weno ya ramini weria kundu kwina thitima kwina mai na kwina kindu nakyo na indo ici ciothe nyumba ici haha uguo kila kitu iko sawa tutitaga all social amenities on site. All social amenities are on site. Ni kuga kwi mai gwi thitima kwi ndo maundu guku aikorwo hau uguo ni ukoretwo getha handu ngiaka muci waku wa kuhuruka especially hakuhi na Nairobi mwena wa Gikuyu uka uku kwa Amco Properties Limited na toko tukiheo namba cio cia thimu ni 0722 99 30 30 kana 0701 293 199. So tukirikiria ri ni kwira uguo twira wa Njiro pole ni tondu wa gutigwo ni tata wao negutumenyithia muthenya wa mathiko na negutwira na mbere tukihutha tukimwikirie mucumari Bena kuhoera gwitu. We have another aunt Kenyatta Hospital. Meigi. So nitukoretwo na ihinda iritu india kwirita indu wengi. Uguo na andu magikinyo na ndiracangamuka ona to mau ndichangamukaga muthuri ho. Ere ndachangamukite twina Mbote ngirwo mutumia ndako gitio murumi akiaria niguo eheriire. Ndagakaria kaheana ndeto irio. No mundu wi hau na ni ahoyaga thina mbere na kuririkana mucuru wa Wanjiru wa waya. Na ngumumenyithia mathiko. Ini. So riu ni murigene na gitungati. Gitungati kiriko giki kimeini wa Munyoro. Ngai reke ngwire Ngai tabo tigeta nyita. Ngai nake tutigugithi handu mukaba twina Wanjiru. Twi haha nja uguo tukioya video ri. Haya. Kira tondu riu neni ndingacenjia. Twi haha tukioya na video. Ithuona tutie riu ni video turoya na hakituka Prado ya Hoiti. Igithie kirugama haria tukirigwo ta riu tondu kwamba gwacukuo ni bodyguard ikihingurwo Pastor Dorcas okire ndia menyire no apia ndeto hizo tutiraigana no aturirikane ageuka bado mko pamoja tukigairio niliwaambia bwana hachangu yaende peke yake mundu watuhuraga mbica ngina brother ya Wanjiru yari hau yarigirwo teceraga na ni bodyguard cio kumaka kurigwo te cia makire na ni ameherera ereire aumite meciritie kuri arathie agiuka kuri atwari ithu na tutimugeithitie ye bado mko pamoja ni akimenya ni Wanjiru kai ni Ngai ya tata kiuruko gitathiraga to ni ndiramenyo ni anene Kai ni ndia wa mbere agisira tutikana tigane tumana gethu asiria ko gitondu turaga te ginya tajira tata wa wikirerio ha mwana we muhahi Kugena tondu turaga gwibanga na itikaga interview ira no ni kugiba personal ri ni athiturie tondu okire direct uguo aturiri bado mko pamoja ligani aturirikanaga no andu aya ateti na andu muteti no muthie nake akuthekie ki na ariganirwo hau tondu ena maundu maingi tatarati ona president umune thaisi urere ena maundu maigana ena maundu na andu atogana yona njira mundu atenyo na mundu akirethera muteti undu ngamenya uratua ni agakuririkana ni ucio auma athie turukana ni ari ukitosa bate tarure ciria rutu ati ni oikogi ndakionire kogia kigeithia president ni kumugeithia na kariganirwo tondu ni andu igana mara we no rutu akiwe ngaro ya junior ndangimurithikana muteti maundu no ni akiwe icungwa ni amuwi tondu magitinda ni njui mundu uria rutu agikwa akimenya ni muigai wa Njoroge no kogi bado Uwete mutua muteti kerete haria thini athikiririo guothe muraiga arakienda mau mathaa mahituka ngiathiku arathikagererio guo nega arikanire ati president areciria nja wa bururi areciria ruguru raya hena president ukumuhurire ba irandi waku na we ne akumenyaga ati ucoka unjirania ati tondu no au aki haria tenia kuririkana kogi kona Nĩ muteti akũroraga wakona ũyũ no arenda kũrĩkangia andũ mũnembia. Eciria ũrĩa mekwaria na Trump acokie green card. Acoke nĩ areciria kogi green card nĩ ciamire kũrũgamio green card. Nduma nĩ igũcokia. Nĩ ngũcie president agĩkorwo rĩu ena mwaka mũgima kuma ndĩra twĩkire president agĩtigia mĩaka ĩngĩ ĩtatũ arĩkie. Trump atigia mĩaka ĩngĩ ĩtatũ arĩkie. Kogi is a good man. Na nĩ mũndũ ona ũngĩkaigua ithuĩ tũhũhagia rata.
Koge nĩ mũrata mwega mũno na we wish you all the best ukirugama giti gĩa kũgu Kiambu. Na nini kamusupport na ground ĩtĩkĩra. Tarau nĩ ũndũ mwĩkĩte. Tarau menya nĩ tarau niĩ Karũngũ athang'wa nĩ ndimũĩ ni. Ũngĩthura u. Tiga ũgĩthurire Koge ũcio ũrakĩona ũguo. Rĩu Ũkira kambĩini ya Koge ya. ti kambĩini ya Koge tondũ rĩrĩ tarau thaa ici rĩ. Ti gũtũmana. Tarau we Wanjirũ rĩ we rĩ nĩ moine na Karũngũ. Mũtoka nĩ moine na Karũngũ. Karũngũ athang'wa. Ni ndimuonaga ona ndimuonaga oro TV-inĩ ta andũ arĩa angĩ we nĩ moine nake. Nĩ akũĩ. Ĩni. Na kũririkane. Ona ndemo tukinyire saa hiyo uguo kochi. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũririkana wega nginya rũciũ rũrũ nĩ kubai. Mũndũ wĩkaine niĩ nĩ njũĩkaine. Na nyonjoro. Na tondũ reke ngwĩre nĩ ndĩrona tondũ atĩ ndĩna kĩhoyo anjikarĩre. Madam ũyũ ya nyonjoro wĩrwo niĩ nyumaga wa mburutĩte korwo atĩ na hips na korwo kwanja nĩ mũraihu kũngĩra. Madam ũyũ nĩ ũcio wa nyonjoro. No ndĩrekire atĩrĩrĩ ndĩarota ndĩretwo ũyũ Madam ũyũ. No ona kĩake nĩ mũndũ na hips ta icio. Banya. Atĩrĩrĩ no niĩ mũtumia nĩ ani understand. No niĩ nĩ ndarota ngarigwo ndũ twĩ nake ũrĩrĩ ngamwĩra mũndũ ũrĩa wa kũhiki nĩ agakena. Kwarehete thĩna mũno. Rĩu nĩ ndĩratanĩte Madam Wani no rĩ arĩ kũmũthima. Rĩu arauga atĩ nĩ Madam Wani ndĩrarotaga nake. Aca nĩ gũgũthima Wanjirũ ndakĩmenyaga. Tondũ ndĩona andũ komete. Erwo niĩ ndiramakio nĩ ũraihu wake kana hips icio nacio. Wewe sawa. Niĩ ndĩ sawa okay ageria hani. Madam Wani ndatu mũndũ ta nyonjoro. Tiga atĩ kĩ ikarĩra. We nĩ arakenia rũme ingĩ nĩ agũkenetie. Maheni. Ahwete nyonjoro namba. Eni. Mapute mawimwa. Akĩrĩ guo. Ndona ngina nyonjoro nĩ arandĩkĩte Samido nĩ amũhoya namba. Ngai. Ya Madam Wani. Wetwo nĩ andũ aingĩ namba ya Madam Wani. Kaĩ we nyonjoro atarĩ mũndũ kaĩ matarĩ atarĩ mũndũ. Rĩu ndĩrarigwo marorio ũrĩa ũngĩ. O mũndũ aimbĩkaga gwacema kwaumburia. Nĩ nĩ broka ndai na indo. Madam Wani akĩrĩ nyonjoro arenda. Arenda nyonjoro. Ĩni. Madam Wani na indo. Tumia nĩ maraiga andũ ona mũtumia wakwa nĩ ndĩmwĩra rĩrĩa akanyita indo wega igue nĩ cianyita rĩ akeyoera kamwana gagũthia nduka nako ũgatũmaga ga kũmũnyitĩra kĩũndũ kamwana o kanini ti ũru tondũ hĩndĩ ĩyo nani mĩaka no ĩgakorwo ĩritũhĩire rĩu arona hĩtĩtie tondũ kuma rĩrĩa emenyire rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu kuma kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩu nani ingĩthiĩ nyone mũciari ũngĩ tũnyitĩre twake Wanjirũ tũngĩona mũciari nyone kamatha tau nyone mũciari mwega kamatha ka rũraya tũgũrĩrwo haha na twakĩrwo no ũrakare ndingĩrakara nĩ twa no ũrakare ndingĩrakara niĩ ndĩragwĩria wĩringe kamatha ũru nĩ kwĩringa mũndũ wa rika rĩakwa tondũ mũndũ ũcio wa rika rĩakwa no amwenyeri ihenya no mũciari nĩ kũndararĩ ndaraga na mũciari kĩrĩa ndarakwĩra ũkĩrĩa mũrũmie kĩngĩ nĩ ndĩmataraga rĩu atĩ mũciari aramwĩra mũrũmie kĩhiko kĩu no athiĩ ũgeithie ciro ndũkire endia mĩgũnda rĩu tũinũke rĩu endia mĩgũnda tũinũke endia mĩgũnda tũinũke ũguo Wanjirũ aratheka tondũ rĩrĩ na mũrata wakwa nĩwe wauga cia kamatha nĩ anyitĩrĩire kangĩ ka bishop kamũhoyagĩra rũcinĩ ũkaneanwo ũgĩthiĩ na hĩndĩ araire akĩruta wĩra akĩrwo nĩ ndaneana kĩmacia akiumagara nĩ mwathani ũmũritĩre ndakone ũru ona ũmwe ũguo mũciari nĩ mũndũ ũkũhoyagĩra yani akũiga nginya mbere ya Ngai na mahoya yes tũkĩrekereria twakwĩra tuma gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ Nairobi ndogo tũramĩta Amani Gardens kũndũ gũkũrũ kũndũ kwĩna thitima haha hetagwo Nairobi ndogo haha hetagwo Nairobi ndogo nĩ ũrĩa hakũrire nĩ hakohetengete kaũndũ in fact ũkĩhĩtũka bara ĩno ya kuma Thogoto ũgĩthiĩ rĩu na mwena wa Ndeia nĩ wonaga kũndũ kũu manyũmba marĩa meku rĩu tũrakorwo twĩna project prime mũno haha karĩa rĩu tũrenda atwenderia andũ weno ona neighbors in fact twĩ project inĩ ũmũthĩ na kwa mko tũkwĩraga wacera twĩna project nyingĩ mũno mũno Gĩkũyũ mwene ĩrĩa ya Ndeia kũrĩa Kamango Thigio Rũthĩgĩtĩ na bado nĩ twendagia kũndũ kwĩtagwo Kimuka Ngong so namba
namba ya thimu nike tumanengere oikorwo ni kwenda ugu turi kiani gia 50 by 100 kundu kwina barabara kundu kwina mai twerwo all social amenities are here na aya niyo neighbors yaku aya these are your neighbors some namonia aya niyo neighbors yaku guku guothe ni gwake kuo uguka wake kamera ofisi citu ciko haria Gikuyu andu etagwo TH Arcade aronge Kabura Mutarakwa Road arafu ni turi ofisi ci Ngong'u Mirere Mall Ngong Town na andu aja tukamera atiriri mangienda project yo noko to ino nitumatumagira nyamu itirwo ta virtual ukonio mugunda waku no gatekwo process ine yothe twina sales readies na salesmen atiri toki twara step by step Amco Properties Limited twa aminika asante thank you Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja hamwe na customers aitu othe kuria kwa Mavo Safaris amaritwa njitagwo Ian Muciri na ni nie ngoragwo ndi murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Safaris umuthi ndi guku kumumenyithia ati hena product njeru turahingurire igwitwo Msafiri Wallet na Msafiri Wallet ni ya mundu ungikorwo wi hau na ni eriragiria gucera no ni akoragwo ena thina wa kuona mbeca nyingi cie hamwe koguo kiria turera andu mangikaga ni ati ungikorwo ni wonaga tubeca tunini na for instance tuge ni urenda gugacera maybe mweri wa August kana December no hote gutwariria tugwikira ithabu tukwire angiko ugucera na family yaku during the month of maybe April or August ugubatara kuriha mbeca ciganona na kuma hau tukwire agikorwo riu tuge ni ngirita igana kana ngiri magana meri tukwire ati o mweri no utuikagirie mbeca ciganona na kuma hau by the time urakinya mweri ucio urenda gucera murigo ucio ugakorwo ukuhuthahuthire koguo muthie na mbere na kwiyandikithia na nitui maundu mothe no mekwagirira thank you very much